Ndeto cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, na mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa, itũra rĩtagwo rĩa Macinarĩ, kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri. Nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa Macinarĩ mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri. Namba yaku ya SMS nĩ 22488, harafa Facebook nĩ Inooro TV, nayo yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV mũthuri, ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri Nyandarũa. Eroreri a Inooro TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Kĩnyanjui wa Macharia na tũrutaga na kambuni ya, ya mĩgate ĩtagwo Dairy Bite na ndikoragwo ndĩ ika, nĩ tũkoragwo na my brother ũrĩa wĩtagwo David Kariũki wa Macharia. Tũkoragwo Kĩbĩbĩri, Kĩbĩbĩri gatagatĩ ka macinarĩ na mĩharatĩ. Hihi weciririe atĩa kwambĩrĩria bakery ya kũrugaga mĩgate? Twarĩ na ideas nyingĩ no nĩ ndĩ mĩtaratara-inĩ rĩrĩa ndokaga gwaka nyũmba gũkũ rĩ, nĩ ndakagĩrwo nĩ mabundi na ngakorwo na andũ aingĩ mũno, na idea ĩrĩa yarĩ nyũmba ĩrĩa twakaga twakaga gĩthĩi kĩa gũthĩa mũtu. No tũgĩaka na mabundi gũkũ, o tũgĩaka ũguo nĩ ndathire ngĩona andũ aya ndĩ nao mabundi maya makwa, ona ndametiria ngima matirarĩa. Ndathiĩ haha nduka mĩkawa ĩno ĩ haha hakuhĩ na haha center iria ndĩ nacio, ngona ngima ndĩrarugwo kwa ũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ wacokire ndarĩkia nyũmba yakwa, ngĩrigwo andũ gũkũ tondũ no ingĩende mbeca ndĩrĩcionaga within harĩa ndĩ rĩ, na andũ aya meharĩirie na matirarĩa mũtu ũrĩa ingĩkorwo ngĩthĩa rĩ, ngĩona ũndũ ũcio rĩu ndarĩkia gwaka nyũmba ĩyo nĩguo ndonire njenjie, tũgĩcenjia mind na my brother tũgĩikara gĩikaro kĩngĩ, tũgĩcenjia mind cia kuga tweherie ũhoro wĩgiĩ gũthĩa mũtu, na nĩho tuokire na idea ya gũthĩa ya kũruga mũgate, tondũ nĩ ndarũkirie kuona andũ arĩa mabundi macio twakaga nao na andũ arĩa a itũũra rĩ nĩ mendete indo cia kũrugwo na mũtu wa ngano, na nĩho ndokire ngĩambĩrĩria maũndũ megiĩ mũgate. Mũthuri ta Isaac, no nyende ũndarĩrie ningĩ mũtaratara wa gũthondeka mũgate ũkoragwo ũhana atĩa? Mũgate kũruga twambagĩrĩria thitoo. Thitoo nĩho hakoragwo na mũndũ ũrĩa ũthimaga indo. Mũgate okorwo ũtanyĩte kũruga mĩgate 1000, o ikũnia macini citũ rĩngĩ ũgakora ikũnia rĩrahũra ikũnia rĩmwe, nĩ rĩmĩtukanĩrie. Koguo twambagĩrĩria gũthimĩra indo harĩa thitoo kũringana na mĩgate ĩrĩa ũraruga. Okorwo ũtanyĩte gũka kũruga mĩgate ĩyo ya sweet, no nginya ũrute ingredients cia sweet bread cia mĩgate ĩrĩa ũrenda ũroka kũruga kuma thitoo, igacoka igoka gũkũ gũkũ nĩho tũgatukanĩria na macini ciĩtagwo mixers. Kuma hau wa mix nĩ cicokaga igatwarwo kũrĩa cimbagĩra ikaimba, kuma hau nĩ ikoywo igatwarwo riko igakĩhĩa na ndagĩka iria ikĩhĩaga, kuma hau igathiĩ cooling. Ya cool nĩ ĩkuraga o ithaa rĩmwe, kuma hau tũgatwara slicing, kuma hau slicing nĩ gũpaki na gwĩkĩra irĩti-inĩ na gũtwara thoko. Wĩra wothe mũthuri ta Isaac nĩ ũbataraga mbeca rĩrĩa ũrakĩambĩrĩria, na hihi no nyende gũtaũkĩrwo rĩrĩa makoretwo marĩ mũrata waku wa hakuhĩ magakũnyitĩrĩra kĩmbeca nginya ũkahota gũtherema na wakorwo ũguo ũkũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũyũ wa mĩgate nĩ ũkoragwo na challenges nyingĩ mũno, na twambirie na macini ĩmwe, na macini ĩyo yarĩ ngũrũ, na challenge ĩrĩa twahĩtũkanire nayo thoko nĩ ũgakorwo ũretio mĩgate kirĩti 50, no we ũngĩhota kũruga kirĩti 30. Ĩgakorwo nĩ challenges nene mũno, na nĩ twathire kwa andũ kwa Equity na tũgĩikara thĩ nao na tũkĩaria tũkĩmahe idea itũ, na nĩ mahotire magĩtũgũrĩra riko rĩa mbere rĩa kũruga mĩgate oven, rĩa kũruga mĩgate mĩingĩ 240, na tũgĩthiĩ ũguo magĩtũgũrĩra thaa icio, na mariko macio tũragweta nĩ mariko 11 o andũ acio Equity. Ngari ĩrĩa itũ twambirie na ngari ĩmwe, nayo Equity magĩtũtigĩtĩka nayo ngari ĩyo, tũgĩtindĩka tũgĩthiĩ tũkiriĩte kidogo kidogo, nĩ macokire tũgĩcoka o kuo matuongereire ngari, thaa ici matuongereire ngari igakinya ngari ithano, na igũrũ rĩa ũguo magacoka magatuongerera insurance ngari icio citũ na macini icio citũ, insurance tũraheo nĩ Equity. Right, ũndũ ũcio ũngĩ no nyende ũndarĩrie na njĩra oro nguhĩ makĩria, thoko yanyu nĩ kũ ĩrĩ na hihi Akenya nĩ metĩkĩrĩte kũiyũkia mũgate ũyũ wanyu? Thoko itũ nĩ nene Nyandarua, tondũ ndigwĩciria Nyandarua he handũ tũtarendia mũgate ũyũ. Twĩna ruti ya kuma haha itũ twakĩra ũguo tũgathiĩ nginya kũrĩa flyover. Ngari ĩgereire kuma Mawingu ĩgathiĩ Ndinda, ĩgathiĩ ũguo, ĩgathiĩ Njabi-inĩ, ĩgathiĩ nginya flyover. Twĩna ruti ĩngĩ yumaga haha ĩkagera ĩkambio Mĩharatĩ, ĩgathiĩ Rironi, ĩgathiĩ ĩkĩrĩte Karaũ, ĩkagera kũrĩa Njororoko, ĩkaingĩra Nyahururu na ĩgathiĩ nginya na kũrĩa Ndaragwa. Twĩna ngari ĩngĩ nayo ĩgeraga ĩtuĩkanĩtie ĩkagera o Karaũ, ĩgaikũrũka kũrĩa Ndũndũri, ĩkagera na Net, ĩkagera Naikuru na nĩ yambataga nginya kũrĩa Bahati na Sorai. Kũu guothe nĩ twendagia. Na twĩna ngari ĩngĩ bado ĩrauma haha ĩgaikũrũka ĩkagera kũrĩa Mũrũngarũ, ĩgaikũrũka Kĩnamba, ĩkagera Naivasha, ĩgathiĩ ĩkagera kũrĩa Karagita, ĩgaikũrũka ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kamere, Kasarani na kũu mũico. Thĩinĩ wa kambuni ĩno itũ ya Dairy Bite twĩna brandi cia kinya o kenda. Twĩna mũgate wa sweet bread. Mũgate ũcio wa sweet bread nĩ wĩ cukari mũingĩ na he indo wongereirwo igũrũ rĩa ũyũ ũngĩ. Na twĩna mũgate ũngĩ wa white. Twĩna white bread ya 400 na twĩna mũgate ũngĩ wa 200 gram na twĩna mũgate wa 800 gram na mĩgate ĩyo yothe nĩ tũmĩhete brown yayo. O mũgate brand nĩ ĩkoragwo na brown yayo. Kando na hau twĩna buns. Buns nĩ tũraruga mĩthemba ta ĩtatũ na keki na ĩngĩ ĩtagwo coconuts. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda ũndarĩrie ũhoro ũkonainie na mũhũthĩrie wa mũhoranĩrie wa mbeca thĩinĩ wa bakery yanyu. Nĩ gũkĩte tekinoronjĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ kũhũthia andũ kũrĩhania, kũrĩha maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Inyuĩ mũhotete atĩa kũmahũthia? Okay, wa mbere wĩra ũyũ witũ nĩ ũkoragwo wĩ tofauti mũno tondũ ndũngĩhokera atĩ atĩ ndereba thaa iria kuma thaa kenda athiĩ akĩitagĩra distributors mũgate atĩ nĩguo egũkorwo customer ũrĩa na mbeca. Ningĩ ona tũtingĩmehokera mbeca iria atĩ mathi makĩoyaga gwĩ customers mbeca tondũ nĩ ũkora nĩ oire mbeca cia customers na nĩ ũtukũ, rĩu hau no tũkorwo tũkĩriciki mbeca citũ. Rĩu nĩ twaheirwo, Equity nĩ matũheire ĩno ĩtagwo one, ĩno till number ya kũrĩha na thimũ. Customer ũrĩa endia mĩgate yake hwaĩ-inĩ agekĩra mbeca iria harĩa ekĩra agatũikĩria na till number ya Equity Bank. Wa kerĩ nĩ matũhũthĩirie wĩra tondũ nĩ tũkĩte tũkaheo EasyBiz nĩ Equity. Nĩ hotaga kũ access account yakwa ndĩ obici harĩa ndĩ, bata ĩrabatara obinde njĩkĩre payroll ya aruti a wĩra hau ĩgaikia once. Koguo ndikoragwo na thĩna na kĩrĩa na Equity tondũ na aruti a wĩra tondũ nĩ hotaga kũmarĩha na on time na ngamĩkĩria mbeca ciao akaunti-inĩ yao ya Equity. Na tũkĩambĩrĩria twambĩtie twĩ thĩ mũno na twambĩtie na aruti wĩra atatũ, no thaa ici kambuni itũ nĩ yongereire aruti a wĩra na twakinya marorete gũkinya 70, twĩna 65. Kuma hau no nyende ũnjĩre nĩ tuonete thogora wa mũtu nĩ wambatĩrĩte mũno na ningĩ tũkona ona thogora wa mũgate naguo wambatĩrĩte. Hihi ũndũ ũcio nĩ ũhutĩtie biacara yanyu? Ĩĩ nĩ ũtũhutĩtie na njĩra nene mũno tondũ ithuĩ tugaga kaba ona kĩndũ kĩna raithi tondũ rĩrĩa mũgate ona korwo mũgate ũraima ciringi 30 kĩu nĩkĩo gĩgĩkoragwo gĩ gĩkeno gitũ tondũ mũruti ũrĩa wa wĩra aruta ona kana nĩ arĩhwo ciringi 400 nĩ ekũhota gwĩkĩra budget-inĩ yake nĩ ngũinũka na mũgate. No rĩrĩa economy yambatire ũguo mũgate ũkambata ũgakinya ũguo ũkinyĩte ciringi 60 kwĩ mũrĩi, rĩu mũrĩi nĩ ararigwo nginya ona kana ekwambĩrĩria kũgũra mũgate kana nĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu hau nĩ ũtũ affectĩte mũno ũhoro ũcio wa indo kwambata bei. Harĩa kabere nĩ ũkũnjĩrĩte mwarutaga mawĩra ma kwendia spare parts. Hihi no mwĩrire mwĩna your brother gũtiga wĩra wa kwendia spare parts na mũkanjia kũruga mĩgate? Tũtingĩrira kwambĩrĩria wĩra wa mĩgate tũgatiga wa spare part tondũ nĩ tũtũrithanĩtie wega wega na Equity nĩ matũteithĩrĩirie na tũkahota gũkinya gĩkĩro kĩrĩa tũrĩ tondũ nĩ wakĩigua twambĩtie na ngari ĩmwe na nĩyo twahotete kuona twĩ spare-inĩ na thaa ici nĩ tũhotete gũkinyia ngari ithano na no tũratirikana na Equity na macini icio twakinya macini ciakinya 11 cia kũruga mĩgate. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Isaac na mũkinyĩro hau mũkinyĩire na mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruga mĩgate. Asante sana. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩiguĩra na mũno makĩria nĩ wona mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga thĩinĩ wa ũrugi wa mũgate. Rĩu nĩ wakĩnyita. Na rĩu niĩ hamwe na ndereba wakwa gwĩtwo Waigwa na kameramani wakwa ũgwĩtwo Karũga Ũndũ ũmwe na producer wakwa gwĩtwo Wanja. Rĩu twathiĩ kũrĩa mĩgate na makeki maingĩ tondũ nĩmo makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kambuni ĩno. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjore namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Rĩu twathiĩ kũrĩa mĩgate. Nĩ ngatho.